tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa kana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ndĩ na ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mahaki. Bũrũri wa Kenya nĩ watuĩkire bũrũri wa mahaki, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũratuĩka mahaki nĩ makoretwo makĩheanwo mũno kũrĩa thĩinĩ wa county na counties. Andũ makoretwo makĩruta mahaki nĩgetha motungata magĩkorwo makĩamũkĩrwo. Koguo kũrĩ mũndũ ũthiaga kwetha ũtungata kũrĩa county-inĩ no agacoka akamenya atarutĩte ihaki ndangĩgĩkorwo akĩamũkĩrwo ũtungata. No na gũkĩrĩ ũguo ngathĩti-inĩ ĩroiga counties asking for fat bribes. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria county kũrĩa mahaki maretio manene mũno. Wa mbere ũnyite gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na ndeto ĩno ya mahaki, no he kũrĩa ningĩ kũracoka gũtuĩka gũkũ nĩkuo maũndũ mathũkĩire na mbemwe nĩ Kakamega na ngĩũka torĩa ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nĩ ngũkwĩra county ũrĩa irũgamĩrĩire 10 iria rĩu itororoketie guoka nĩ wĩtania na woi wa mahaki. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Bitok grade 11 storm. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ ũcabithia wa mabuku ma gũthomwo kĩrathi-inĩ kĩa grade 11 kwĩna ngucanĩrio ya tenda na ti tenda nini, no kũratuĩka nĩ tenda ya ciringi bilioni 7. Hĩndĩ ĩrĩa waigua tenda nĩ yakinyia mabilioni hano nginyagia maita maingĩ thirikari-inĩ no gũkoneka kwĩna ngucanio. Kũratuĩka thaa ici ũguo ngucanio nĩ gatagatĩ ka rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa KICD na Ministry ya Gĩthomo, na ngucanio ici ciothe cia ũgucanĩria wa tenda ĩno ndungu kũratuĩka ici nĩ ngucanio cingĩhota gũkorwo ciĩkĩgiria kĩa mabuku ma grade 11 gũgĩkorwo magĩcabithio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũratuĩka wĩra ũyũ wĩgiĩ ũnyagania na ũheani wa mabuku, ũgũri wa mabuku nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ rũhonge rwa KICD, no rĩu wĩra ũyũ nĩ ũrenda gũtunywo rũhonge rwa KICD. Wĩra ũyũ nĩ ta ũrenda gũcokio kũrĩa kwa Ministry ya Gĩthomo. Maũndũ macio mothe megiĩ ngucanio icio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga cracks emerge in Ruto's housing project as workers protest delayed pay. Ati kwĩna gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ mũbango wa nyũmba iria ciĩtagwo cia raithi cia gĩthirikari. O mũbango nĩ ũtuĩkaga atĩ ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ ona ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ wa kũrehe ũikaro mwega kũrĩ andũ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo ũrehete mĩeke ya mawĩra na mũno kũrĩ yuthi. No rĩu kũratuĩka aruti a wĩra arĩa makoretwo makĩruta mawĩra ma mĩako thĩinĩ wa project ĩno ya gĩthirikari nĩ gũteta marateta nĩ gũkaya marakaya nĩkĩ maroiga matikoretwo makĩrĩhwo, nĩ makoretwo magĩikarĩrio mbeca na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhutĩtie andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Koguo maita maingĩ aya ũkoragwo na yuthi o aya meragwo nĩo marathondekerwo mawĩra, aya marutaga mawĩra maya ma moko, andũ acio nĩo marakaya makoiga aca maũndũ ti mega na tũraga kũrĩhwo, mbeca nĩ iraikara. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Macio nĩ mo ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti kanyambia na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu riboti njerũ nĩ hithũranĩtie ikĩro nene cia ungumania thĩinĩ wa county, na riboti ĩno nĩ yonanĩtie ũrĩa county mahaki matungu makoretwo magĩtio, na ngathĩti ĩno ĩkaheana kũrĩa ũngĩgĩkorwo wathiĩ gwetha ũtungata nĩ ũgwĩtio ihaki, na ndũgwĩtio ihaki nini, nĩ ũgwĩtio ihaki nene. Gũkũ ona kũratuĩka mawĩra ma gĩthirikari ndũngĩandĩkwo ũtarutĩte ihaki, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mawĩra ma thirikari nĩ gũkorwo makoretwo makĩendio. Angĩkorwo nĩ kũruta ũraruta ihaki nĩgetha wone wĩra wa gĩthirikari, nĩ kuga mawĩra makoretwo makĩendio na nĩ kuga ũtarĩ na mbeca, ona ũngĩkorwo kinyanĩire ikĩro cia kwandĩkwo wĩra we ndũngĩandĩkwo wĩra. Mawĩra marenderio andũ arĩa makĩrĩ na mbeca. Kũrĩa kwĩhu mũno ngathĩti ĩno rĩga nĩ Kakamega. Gũkũ ona average kũratuĩka ihaki rĩrarutwo rĩa ciringi 79,300. Kũngĩ gũthũku nĩ West Pokot ona Isiolo kũrĩa mwena wa Vihiga na Garissa. Reke ngũthomere county 10 iria kũratuĩka gũkũ nĩkuo mahaki mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Namba 1 nĩ Kakamega, namba 2 nĩ West Pokot, namba 3 nĩ Isiolo, namba 4 nĩ Vihiga, namba 5 nĩ Garissa, Kericho nĩ namba 6, Nandi namba 7, Bungoma nĩ namba 8, Meru nĩ namba 9, nayo Elgeyo Marakwet nĩyo ĩhingĩte harĩ county 10 iria maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka mũno. No wega ũnyite haha, gũtirĩ county orona ĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya ĩngĩrwo atĩ nĩ yeheretie maũndũ megiĩ mahaki, no icio ndagweta nĩcio 10 iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrwo nĩ ũndũ wa gũgĩcoka gũtuĩka mahaki matiretio ma mbeca nini. Kũu ndagweta mahaki maretio ma mbeca nyingĩ, ona mahaki marĩa maretio thĩinĩ wa county icio magagĩkorwo maroneka me igũrũ rĩa national average ya maũndũ maya megiĩ
wĩgiĩ ungumania na ũruti wa mahaki bũrũri-inĩ. No thengia wa counties kũngĩ mahaki manene makoretwo makĩrutwo nĩ magoti-inĩ, na kwanja igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa magistrate kũratuĩka rĩrĩ nĩrĩo igoti thũkanu mũno, nĩ kũrĩ andũ magĩkoretwo makĩruta mahaki magoti-inĩ maya ma gĩkĩro gĩa thĩ nĩgetha hihi matua magĩtuo ũrĩa kwagĩrĩire. Wandĩkani-inĩ wa mawĩra nĩkuo kũngĩ kũũru mũno. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, no rĩu nĩ kũroneka ona andũ magĩthiaga na mbere nĩ gũkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra nĩ gũkorwo makoretwo makĩendio. Kwanja honge-inĩ cia gĩthirikari ndũngĩkorwo ũkĩandĩkwo wĩra ũtetĩtio ihaki, na rĩmwe kwanja gũgathuka mũno tondu atumia na airĩtu hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gwĩtia kana kũhoya mawĩra handũ ha gwĩtio mahaki ma kawaida nĩ maretio mahaki marĩa mangĩ mangĩrwo nĩ ta sexual kana maũndũ ta macio ũguo ma ngomanio. Average ya mahaki magoti-inĩ maya ndagweta ma magistrate nĩ makĩria ma ciringi 150, namo maũndũ-inĩ megiĩ wandĩkani wa mawĩra andũ mararuta average ya ciringi 45,000. Icio nĩcio mbeca iria irarutwo kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kũhoya wĩra rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari. Kũngĩ kũracoka kuoneka mahaki nĩ mararutwo na njĩra nene mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ gwetha passport, koguo nĩ ũgwĩtio ihaki hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwetha passport. No mũno ningĩ kũratuĩka gũtirĩ kandarathi ya gĩthirikari ũngĩheo ũtarutĩte ihaki. Maũndũ maya megiĩ ũheani wa kandarathi gũkũ mahaki nĩ mehĩrĩirie mũno. Thengia wa ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga abithaa a gĩthirikari nao arĩa mahakagwo mũno nĩ borithi. Nyita wega haha, borithi tio maheagwo mahaki marĩa ma mbeca nyingĩ mũno, tio maheagwo mahaki marĩa manene mũno, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga nginya barabara-inĩ makĩheo ciringi 50. No andũ arĩa mahakagwo mũno nĩ borithi mahakagwo oro muthenya, no gwĩkorwo mbeca iria mahakagwo cingĩcokanĩrĩrio nĩcio nyingĩ mũno. Kwoguo ngathĩti ĩno ĩroiga abithaa a gĩthirikari arĩa mahakagwo na njĩra nene mũno o rĩngĩ makoneka nĩ abithaa a borithi. No riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ Akenya aingĩ ona metio mahaki matiaragia. Akenya no gũkira makiraga nĩ gwĩciria ona mangĩaria ũyũ ti ũndũ ũgũcoka kuoywo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ ta kaũndũ gaka gakinyira handũ gagĩtĩkĩrwo nĩ ta ũndũire wa bũrũri wa Kenya. Kwoguo andũ nĩ makinyira handũ magĩtĩkĩra atĩ ndũngĩkorwo ũkĩheo ũtungata ũtarutĩte ihaki. Kwoguo Akenya aingĩ ona mathiĩ handũ makĩenda kũheo ũtungata metio mahaki, andũ aya no gũkira makiraga. No ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria wayo, actually nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ rũhonge rwa EACC, gũkoneka Akenya nĩ makoretwo magĩtio mahaki na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na Akenya aingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maruta mahaki matikoretwo makĩaria. Mũndũ araruta ihaki agacoka akeinũkĩra akirĩte o wega. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu ndeto nĩ ĩroiga atĩ Commissioner General wa rũhonge rwa KRA wĩtagwo Humphrey Watanga nĩ araregete kũresign, ona eretwo resign ona atĩ nĩ araregete kũresign. Ũguo nĩ aracokire kuoerwo ikinya rĩa kũbutwo na aracoka gũtigithio wĩra nĩ bodi ĩroigire atĩ atigithio wĩra o rĩo. Watanga abutirwo nĩ president, na president kũratuĩka nĩ amwĩrĩte aneane marũa ma kũresign, na arĩkia kũbutwo president nĩ aramwamũrĩte gũkorwo arĩ barothi wa Kenya kũrĩa South Africa. Treasury nĩ ĩratindĩkaga ndeto ĩno na nĩ ĩrerete Watanga aresign na aneane marũa macio, no kũracoka kũmenyeka atĩ araregete. Ndeto ingĩ nĩ ikoretwo ikiuga atĩ president nĩ amwĩrĩte ona akĩaneane marũa maya ma gũtiga wĩra, no angĩcira nĩ aracokire kũrega kũneana marũa maya, nĩkĩo bodi ya kũrĩa gwa KRA ĩracokire kũmũtigithia wĩra na njĩra ya kũmũbuta. Thaa icio gũ Commissioner General mũnyitĩrĩri nĩ Lillian Nyawandaa ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rũrũ arĩ mũtongoria wa maũndũ megiĩ customs na kĩrĩa gĩtagwo border control. Watanga amũrirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa President Ruto oire wathani, na kuma hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa KRA ndĩrĩ yahingia matanya mayo ma ũngania wa magoti ĩtũirĩhĩtĩtie matanya ona mwaka ũyũ wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Maũndũ matironeka magĩthiĩ wega, kũratuĩka tayari mĩeri-inĩ ĩigana ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca KRA nĩ ĩhĩtĩtie matanya ma ũngania wa magoti na makĩria ma ciringi birioni 84. Ona nĩ kũroneka mathabu matarwo KRA ndĩngĩhota gũkinyanĩria matanya ma magoti marĩa marerĩtwo no makorwo makĩrogoteka mwaka ũyũ. No ko gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte Watanga agĩtigithio wĩra. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. President William Ruto nĩ kũratuĩka bado ndarĩ aretĩkĩra atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwehereire. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩ na ũregani ũroneka. Kĩrĩma nĩ gĩkoretwo gĩkĩthiĩ na mbere na kuonania nĩ kĩeherete mwena-inĩ wa President William Ruto. No ngathĩti ĩno ĩroiga President William Ruto kũratuĩka atĩ ndarĩ aretĩkĩra na ndarĩ aretĩkia atĩ maũndũ mothe nĩ mamwehereire kana maũndũ mothe make nĩ mathirĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũthenya wa iyo nĩ kwarĩ na njari nene cia mĩaki hĩndĩ ya mithe ya kumagaria MP wa Al-Karau. Hĩndĩ ĩyo President William Ruto nĩ akoranire ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathi Gachaguas, na maũndũ nĩ maracokire gwakana na njĩra nene mũno. No president ona gũtari oro ũguo we arũgama nĩ oigire atĩ nĩ athondekire kana nĩ athondekete ndũgũ yake na gĩcigo kĩa Mount Kenya, atĩ nĩ ndũgũ athondekire oro gatene, na agacoka kũiga ndũgũ ĩyo ndegwĩtĩkĩra ĩkorwo ĩgĩthogwo kana ĩthũkio nĩ mũndũ, na areragia na andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ aya nĩ andũ aramenya wega nĩ mamwĩkĩirie kura, na agĩcoka akĩigĩrĩra ciĩranĩro njerũ igũrũ wa ciĩranĩro iria aigĩrĩire cia tene. Kwoguo
mwana wa Nyandarua ni araigirire ciiraniro ingi cia kuga maundu maria angigikorwo akihingiria andu giciuri giki kia Mount Kenya. T3 eho Mount Kenya niyo yaheire President William Ruto hakuhi nuthu ya kura iria ciacokire kumwikariri giti kia president. Gutire nganja cikiri ho Mount Kenya korwo ari mwena wa President William Ruto tutigiramwita president muthenya wa umuthi aretwo mutongoria wa bururi ni undu wa kura iria hetwo giciuri kia Mount Kenya tondu hakuhi nuthu ya kura iria heirwo cia kumwikaria giti kia president ici ni kura ciumite giciuri kia Mount Kenya. No maundu ni magicenjetie muno na Mount Kenya kwina mathuguta manene na meko ni Mount Kenya kuona hindi ciothe makoretwo makirirwo ciiraniro no matirona cieko ni makoretwo makirirwo ciiraniro gaka niko kamwe gakoretwo gakingurikia andu giciuni kia Mount Kenya ona magakinya handu makona kari ukuhenio na kubangwo mabangagwo na kuheo ciiraniro itarakinyanira. Kingi kingurikitie andu giciuni kia Mount Kenya ni magoti maigi na magoti maya mamwe nimo makoretwo makirituhia miturire ya andu giciuni kia Mount Kenya na muno magoti maya magacoka kuoneka ni marathararia biashara. No na gutari uguo ngatheti no rega President William Ruto ndarikanitie na gicigo kia Mount Kenya na president etikiti ati gicigo kia Mount Kenya ni kimwehereire ni areciria giki no gicigo gigagiko gikimwikiria kura na njira nene tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Kirima-ini president kuratwika ni hokete andu ta deputy president Kithure Kindiki aya nio marageria gutindika agenda yake. President ni aramehoka ati ni megwikorwo giki kia Mount Kenya. No andu akabe ya Rigathi wa Gachagua morega Mount Kenya ni ari karirie biu ne githengera President William Ruto ona ni marathie nabe na kugati ona ya mishemanio na ateti akuma kuria mashinani aria maragia na andu kuria icagini aya president ni akoretwo agicemania nao nigetha makorwo magibanga uria megwikorwo makiumagaria ngumo yake ginya icegine kuria thiine icigo-ini cia Mount Kenya. Atanathie mathiko kuria mwana wa Karau atanathie kuria gwacokire kugia na nditimarano. President ni aracemanitie na atongoria kuma kuria mwana wa Murang'a no acemanitie na atongoria kuma kuria Nyeri County. Acemania na atongoria Nyeri ni aroigite ati ni gukorwo akirikia barabara iria yumite Keno igathie Marwa no aroigite kundu guku ni gukorwo agiaka nyumba cia githirikari ake nyumba ngiri 8 no aroigite kuria Nyeri ni gwaka thoko 20 na acoke ake hostels cia kuhuthirwo ni arutwo a universities na ma college. Amwe aria mari mucemanio moimite kuria mwena wa Nyeri ni gavana Mutahi wa Kahiga. Tene Kahiga ari muruna wa Rigathi wa Gachagua ari Mutahi aroneka mwena wa President William Ruto na no mwe wa aria maroiga president ni afatie gukorwo agithurwo itena-ini ria keri. Atetia Murang'a ona no macokire kwirirwo o indo ta ici ciana irwo kuria mwena wa Nyeri ona atetia Murang'a ni macokire kwirirwo indo icio makirwo Murang'a ni gugikorwo gwina mitaratara minene ya mabarabara makirwo horo wa thoko makirwo horo wa mathibitari maria president ego ikorwa giteithiriria gwaka kuria mwana wa Murang'a. Mount Kenya president kuratwika ena mifango maita meri kogo president agenda gwicokia ngumo-ini yake giciuni kia Mount Kenya ena mifango maita meri. Wa mbere president arenda ona agikaga kuheo kura ciothe giciuni kia Mount Kenya president ni arecira ndakaheo kura ciothe kogo president arenda ona agikaga kuheo kura ciothe iria igaikio giciuni kia Mount Kenya arenda kwenyura gicunje kinene gia kura cia Mount Kenya nigetha ongerere gikabu-ini giake gia kura iria kaheo kuria kungi koguo undu wa mbere president arenda gweka ni akorwo na kienyo kinene gia kura iria igakorwo ni igaikio giciuni kia Mount Kenya. Ucio nigo mubango wake wa mbere. Wa keri ni arenda kura iria ingi igatigara iria tanaheo ni arenda kura ici igacoka gutwika ni cianyagana arenda ikanyaganio kundu guothe nigetha kura ino ya gicigo kia Mount Kenya icoke gutwika ni ate hinya wayo. Arenda kura ya gicigo kia Mount Kenya ikaga kiene. Guoya munene uria William Ruto enaguo ni Mount Kenya kwaga kumuhe kura no ni ninge kura cia Mount Kenya iria tanaheo ciothe icoke iheo mundu umwe. Giki ni kiundu kingikorwo kia urito muno kuri president no kura icio ingicoka gutwika ona danaheo kana heo gicunje kimwe iria ingi ciacoka ciaturanagio hinya wa kura cia Mount Kenya ungigikorwo ni wathira. Koguo kaundu gaka niko president arenda enyure gicunje giake athie nakio no kura iria ingi igutigara itigacoka gutwika ati ciitirirwo gikabu kia mundu umwe inyaganio nigetha hinya wa kura ya Mount Kenya ucoke gutwika ni wathira. Kiria kuratwika
gitahithuranitio wega ni ngathiti ino ni mubango uria wiho wa gwaturania kuri no ya Mount Kenya no muno ni kuratika ati president ni egwikorwo akirugamia andu amwe mari a wira wa kugayania kura kuri andu meguka marugame gicigo-ini kia Mount Kenya no andu aya matikarugama nigetha mahote marendo marugame nigetha maheo kura macoke moe kura icio cia Mount Kenya mathie macitirire rui ateti amwe aria maroneka maikarite ngerere faine aya ni andu a president na andu aya ni megwikorwo makiarahuka thiko ciukite nigetha meke kaundu gaka ndoiga ga kugayania kura na aya ni andu president aigite muhohio nigetha akama huthira tugiuka gukinya ithurano cia mwaka wa 2027 kogo kuri ateti amwe maikarite ngerere faini matiramenyeka wega matiahio na tiahoro andu aya maigitwo mari muhohio nigetha magacoka gutuika ni makahuthwo ni president William Ruto gwaturangania kura cia gicigo kia Mount Kenya angi nao ni ateti maroiga methini wa mung'ethaniro no wira wao ni kuhanda bara thini wa mung'ethaniro nigetha maundu mothe magwataniro ya mung'ethaniro macoke gutuika ni mathira president William Ruto afagite kugayania kura cia mung'ethaniro gicigo-ini kia Mount Kenya toria Moi ekite mwaka wa 1992 hindi ria Moi agayanirie kura cia Mount Kenya mwaka wa 1992 ogwo nogwo ahotire gucoka ona hindi ria gucoka gutuika ati kura iria ciekitio gicigo-ini kia Mount Kenya ni ciari nyingi cia kumweheria giti-ini no ni undu wa kura icio gutuika ni ciatoranangitio president Daniel Arap Moi ni ahotire gucoka wathani-ini kogo gaka ni kaundu karia kanabangwo ni president William Ruto Professor Masimbo Rumara wa Moi University aroiga ona guthia atia president William Ruto ndagitikira gukorwo ni akurekia gicigo-ini kia Mount Kenya no na ngiko ndarenda gukorwo akirekia gicigo kia Mount Kenya na no akorwo ni arona ndarona kura ciothe afagite aheo kienyu na ngathiti ino roiga president William Ruto angikona kura makiria ma milioni imwe gicigo kia Mount Kenya maundu make ni maekorwo magiriire bata ni kura iria ingi ciatigara igacoka gutuika ni ciaharagana kogo president William Ruto ni aravanga angikona kura makiria ma milioni imwe gicigo-ini kia Mount Kenya na iria ingi cigutigara icoke gutuika ni cianyagana ni areciria mathabu make ongerera na kura iria akaheo kundu kuria kungi no ko mathabu make ni maekorwo magikinyanira kogo haha ni mathabu maratarwo no ngathiti ino roiga ona haha to hahuthu niki bera kura ici turagweta ici president William Ruto aratanya kuona gicigo-ini kia Mount Kenya kura ici no akorwo agiciaga agikorwo ndagakorwo amurite running mate wake kuma gicigo-ini kia Mount Kenya thina ni ati mwena urio gite kia running mate ni kiretio ni aruna ake rutaria me kiama-ini kia ODM kiama kia ODM ni maroiga gutire gite kingi mangienda gukorwo magithukirwo marenda mathukirwo gite giki kia running mate koguo president haha ena nditi arigwo kana ni gicigo giki kia Mount Kenya egucokeria gite kia running mate agimacokeria gite kia running mate ni kuga andu aria ena okuria mwena wa Luo Nyanza aria maretia gite giki aria methini wa kiama kia ODM aya mahota gukorwo makiona kamacego na mamuhutatire koguo kaundu gaka no ka mathabu ma kugeria kuiganania no na MP wa Gatanga wetagwo Edward Muriu aroiga Mount Kenya ne thiete ne kora president William Ruto biu na kana ginya Ruto ne kwamura deputy president kuma gicigo-ini kia Mount Kenya ona age kwamura aroiga Mount Kenya ndingiuka gutuika ati ni acenjia meciria Mount Kenya yatua itua ni tuite na itua riri tingicoka gutuika ati ni rigucenjio ni undu wa gite kia deputy president mundu nake ta wa Mbogo wa Ngũnjiri uria ugaga wa kiama kia Jubilee no ni kuikaine wega ni mundu hasa wa president William Ruto aroiga president William Ruto ni ekugetha wega gicigo-ini kia Mount Kenya na no akaheo kura ciekiene wa Mbogo wa Ngũnjiri aroiga president ni atuire ahandite gicigo-ini kia Mount Kenya na ihinda ria magetha ni gukinya rirakinya na ati kura ciake ni ikiri oho na president ni ekuheo kura iria ikamuhotithia gugikorwo agituikania nigetha akorwo na uhotani tuikinya mwaka ucio wa 2027 maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation gathiore mutambo ni turacokereria thiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme kayo ka mũingĩ mwiroreri wa giceceni giki gia kurana amukira ngeithi nyingi rucini rwa umuthi nyambe gucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa gutucagura na gututambura tuko kumenyithia maria me magathiti-ini muthenya wa umuthi ririkana tuikaga kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday na umuthi ni muthenya wa Friday muthenya wa kuigua wega tuwaita ka break gaka o kanini nigetha ngorwo ngia kanya gaka gukuria na gitio muno ukorwo subscribe thini wa channel ini ino tondu gu subscribe ni gwa bata hindi yothe video teno irikoragwo ikiumira ni urikoragwo we wa mbere kumenyithio rekere gutucokereria kuria magathiti-ini na muthuri ti Gatonyo Mbugua men kuma kule studio cia Kameme kayo ka mũingĩ karibu sana gwithathaũra magathiti Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka mũgwanja tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard no tutanakinya hau na
kwena bara ndito muno cia thiini cine bara cia thiini cia ministry ya githomo noyo ndukuratwika niguo ugicoka gutwika muhega hari uheani wa tenda ya ciringi bilioni 7 ino ni tenda ya ucabithia wa mabuku ma kirathi kia grade 11 marua ma uheani wa tenda ici kuratwika maikarite uguo matekiritwo kiara o hindira mahinda no marathie na mbere na gukundera no ndu uyu ni utumite ucabithia wa mabuku kana acabithia a mabuku makorwo makiruta mukana nene maroiga kiria kirathie na mbere ni kiundu gigicoka gutwika muhega munene kuri kirathi kia grade ya 11 kuratwika giki ni kiundu kingicungereria mathina manene maria tukoretwo tukiona magomeire githomo giki gia CBE tareke gutari ndeto eno wega toria tario ne gatheti eno ya The Standard. Gatheti ino rega kwina ngucanĩrio nene muno ndeto-inĩ ya uheani wa tenda kuria kwa ministry ya githomo. Ino ni tenda nene muno ya ucabithia wa mabuku ma gũthomwo nĩ kĩrathi kĩa grade 11. Ino ni tenda ya ciringi bilioni 7. Bara haha ni gatagati ka ministry ya githomo na ruhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa Kenya Institute of Curriculum Development KICD. Na ngucanĩrio iria irathie na mbere nĩ cia no batie gũkorwo akĩheana kana kũgũra mabuku ma textbook ici ciothe irorete gũcabithio. CEO wa KICD etagwo Charles Ong'ondo we nĩ arorota PS wa githomo kĩa mũthingi wĩtagwo Julius Bitok. Ong'ondo ni andikite marua maya ni marua andikite kuri mweri 31 mweri wa gatatu na ni aritio uhoro wa ati mutaratara wa procurement wothe ni urugamitio na agacoka akoiga haha ni hekugia na ihĩngĩca nene muno guoka ni ukinyaniria wa mabuku maya ma textbooks kuri mathukuru. Professor Ong'ondo ni andikite marua-inĩ macio ati uria PS Bitok amuhũrĩire thimu ati kuri March 10 na hĩndĩ ĩyo ni andikite ati ni arenda kana hĩndĩ ĩyo thimu-inĩ ni oigĩte ni arenda magie na mũcemanio koguo andikaga marua-inĩ akandika PS ni amwĩrĩte magie na mũcemanio na hĩndĩ ĩyo Bitok ni oigĩte marua mothe matenda cia ucabithia wa mabuku ati marua macio matikage kuheanwo koguo thimu-inĩ aroiga ni erirwo magie na mũcemanio no na akĩregwo magie na mũcemanio ni akoretwo aheo watho akerwo tenda ciothe ciĩgiĩ uheani wa tenda ĩno ya ucabithia wa mabuku eritwo tenda icio ciothe ikorwo ni ciarũgamio no we PS ni andoiga gaka ni kaundu kanini na akoiga hatirĩ ũndũ mũnene wĩ haha na akoiga mabuku maya ni magagĩkorwo macabithĩtio gũgĩkinyeria mweri wa Januari na akoiga ũyũ ti ũndũ mũcerere mahinda marĩ oho no tene koguo aroiga ati maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no maũndũ megũthiĩ na mbere tondũ mahinda ma ucabithia wa mabuku mahinda maya marĩ oho. Marũa maya ma KICD na ministry ya githomo kana maũndũ maya marũa maya mandĩkĩtwo no mahithũranĩtie ngucanio iria ikoretwo ciĩho ciĩgiĩ uheani wa tenda ĩno nene ya ciringi bilioni 7. Ong'ondo aroiga ati mũtaratara ni ubangĩtwo ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcenjio nigetha wĩra wa ũgũri na uheani wa mabuku ũtũnyũkithio rũhonge rũrũ rwa KICD. Wĩra ũyũ ati ũbangĩte kana ũrabangwo ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩcoka kũrĩa kũrĩ ministry ũrenda gũcokio kũrĩa ministry nene ya gĩthomo. Wĩra wa ũgũri na ũnyang'ania wa textbook ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ KICD. Ũũ nĩ wĩra KICD makoretwo makĩruta kuma o mwaka wa 2017 no Ong'ondo nĩkĩo aroiga atĩ guoka nĩ gũcenjia mũtaratara ũyũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ kuga mũtaratara wothe wĩgiĩ tenda. Ririkana nĩ makoretwo mekĩte maũndũ maya ma tenda ona tenda ni irorete kuheanwo marũa nĩ mandĩke no aroiga ati angĩkorwo mũtaratara ũyũ nĩ ũgũcenjio maũndũ maya ma tenda mothe marĩa marĩkĩtie kũrutĩka na mambĩrĩirie mwaka mũthiru maũndũ maya mothe nĩ megũteanĩrio mũtaratara ũyũ wambĩrĩrie rĩngĩ na akoiga haha niho mahinda megũcoka kũrĩra nginya twĩkore ati mabuku nĩ makaga gũkorwo macabithĩtio hĩndĩ ĩrĩa magĩkorwo makĩendekana nĩ kĩrathi gĩkĩ kĩa grade ya 11. Tenda ĩrĩa kunatuika tenda ino nene ya ciringi bilioni 7 kana tenda ĩgũkinya ciringi bilioni 7 maũndũ maya nĩ makoretwo makĩoneka mena ngucanio. Ndũmĩrĩri iroiga ati abithaa nene ya ministry ya githomo marenda kuoya mũtaratara ũyũ nigetha tenda ĩno heo kambuni igĩrĩ kunatuika hena kambuni kwanja ĩmwe private ĩracoka gũtuĩka nĩyo ĩrenda kũheo tenda ĩno ati kambuni ici igĩrĩ cia ũcabithia wa mabuku nĩcio irorotwo nigetha ikorwo igĩtuĩka nĩ ikũheo wĩra ũyũ wa ciringi bilioni 7. Ndeto ingĩ nĩ iroiga ati ngucanio ici iroka tondũ abithaa nene ya ministry ya githomo nĩ marenda kũrũma kĩndũ thĩinĩ wa tenda ĩno koguo ati maũndũ maya mothe nĩ ngucanĩrio cia ũrĩa kanyamũ kangĩkorwo gakĩrũmwo ndeto-inĩ ĩno yothe ya tenda ya uheani wa mabuku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthararia gĩthomo gĩtũrĩ na mathĩna gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na gatheti ĩno atongoria a ikĩro tofauti rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra tharĩko njũru iria irarorereirio seneta wa Vihiga wĩtagwo Godfrey Otot nĩ makoiga ũhũthĩri wa njangiri gũtharĩkĩra andũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mũno. Mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongoretio nĩ Kalonzo Musyoka naguo nĩ ugĩte atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu Inspector General wa borithi ona atige wĩra tondũ wĩra nĩ ũremete tondũ njangiri ici ciothe ikoretwo igĩtabania tharĩko ici ona itikoretwo ikĩũria o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o gũkĩire. No borithi nĩ maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kũnyita andũ atatũ arĩa makuruhanĩtio
na tharĩko ĩno ya Otsotsi. MP wĩtagwo Innocent Mugambe nĩarauga kwĩna ndariri njũru mũno irathiĩ na mbere na maũndũ maya marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa tũrorete gĩthurano-inĩ. Arauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩra Mũkenya maĩnda. Mugambe arauga maheni marĩa maratheremio nĩgetha mahithe atĩ ĩno nĩ tharĩko ya gĩũteti, kũrerwo atĩ Otsotsi ahũrirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ ndũgũ na mũtumia wene. No arauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahenanio nĩgetha kũhithwo atĩ arĩa mamũtharĩkĩire nĩ andũ mamũtharĩkĩire nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Maya no ko me maheni tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩrwo andũ arĩa maratharĩkĩire Otsotsi nĩ mamũragia gĩtũmi gĩake kuoneka agĩthiĩ mwahũ wa ODM ũrĩa kana mwahũ-inĩ wa ODM ũrĩa ũtaranyita mbaru maũndũ ma President William Ruto gũthurwo tamu ya kerĩ. Atĩ mamũragia nĩkĩ kĩroneka kiratũma we woneke kaĩ wĩ mwena ũrĩa wĩtagwo wa one term. Koguo atĩ arĩa mamũtharĩkĩire nĩ mamwĩraga kaũndũ ta kau kana nĩ mamũragia ũguo. Nĩkĩ kiratũma wonekane ko racindana na president. Koguo makĩmũtharĩkĩra ta mamũrĩtio ũguo ihinda-inĩ rĩu. Pathologist mũnene wa gĩthirikari wĩtagwo Johansen Oduol nĩoigĩte atĩ nguraro cia rithathi nĩcionanĩtie atĩ Rex Masai arathirwo akĩũra. Koguo ona agĩũka kũrathwo nĩ kũroraga. Ũndũ ũyũ ũgatwarana na wĩra warutĩtwo nĩ mũratawe wa Rex ũrĩa ũroigĩte atĩ nĩ kũra moraga hĩndĩ ĩrĩa macokire kũigua borithi no marathukia mĩcinga. Koguo nĩ kũra morĩte na Johansen Oduol akoiga Rex akuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno thutha wa kũrathwo, no agacoka koiga ũyũ ti mwanake warathirwo ang'ethanĩire ĩmwe kwa ĩmwe na borithi, nĩ mwanake warathirwo agĩthara. Rithathi yaingĩrĩire kĩero kũgũrũ gwa thutha, yaingĩrĩire mwena kũgũrũ kwa ũmotho, yaingĩrĩire mwena wa thutha na rithathi ĩno nĩyo yacokire gũtũma oire thakame mũno. Mũrata ũyũ wa Rex aretwo George Dikas nĩ aroiga atĩ ona gũtirĩ kĩndũ mathũkangĩtie, ona nyĩmbo mainaga hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũigua marithathi nĩ mambĩrĩria kũrathũkio. Dikas nĩ aroiga oro hĩndĩ ĩyo nĩ mambĩrĩirie kũra na makĩũra nĩ onire Rex athua oro rĩmwe na agĩcoka kũgũa. Nĩ mamuoire makĩmũtwara thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩtagwo Bliss Hospital, no thibitarĩ ĩno nĩ yahingĩtwo. Atĩ ona ngĩti ya thibitarĩ ĩno nĩ yahingĩtwo, nĩ gũtua matuire maingĩra nĩ makorire ndagĩtarĩ ũrĩa wacokire gũthima na akĩrora Rex na arĩkia maũndũ maya amerire ũyũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Rex arathirwo June 20 hĩndĩ ya Gen Z mambũrũrũkĩte magĩũkĩrĩra magoti kĩhĩri marĩa marehetwo mũtaratara-inĩ wa finance bill. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩronania borithi nĩ mahũthagĩra hinya ũtagĩrĩire angĩkorwo mwanake ona ti kũng'ethanĩra ang'ethanĩire nao ti kĩndũ athũkangĩtie, nĩ kũra arora. Acokire akĩrathwo na agĩcoka gũkua, agĩũka kũrĩkia na marĩa meja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu bũrũri wa Israeli nĩ wĩhĩtĩte ũkoiga no megũthiĩ na mbere na kũhũra Hezbollah iria ikoragwo bũrũri-inĩ wa Lebanon. Na Israeli nĩ ĩroiga ndĩrenda kũmenya kana ũndũ ũcio nĩ ũgũthũkia mũbango wa ũtigithia wa mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran. Ceasefire ĩyo ĩho ya ciumia igĩrĩ, no Israeli ĩroiga ndĩrenda kũmenya kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo wĩkĩrĩtwo hatĩka-inĩ. Mũthenya wa iyo Israeli nĩ yoragire andũ 203 na ĩgĩcoka kũguraria andũ angĩ 1000 nĩ magĩire nguraro nene. Na maya nĩ maũndũ mekĩkire thutha wa bomu cia Israeli kũhũra kũndũ ta igana rĩmwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon. Tayari jeshi ya thĩ nyũmũ ya Israeli nĩ ĩingĩrĩte nginyagia kũrĩa Lebanon thĩinĩ kũrĩa marathiĩ na mbere na mbara nditũ. Speaker wa bunge ya Iran aroiga one moya atĩ hĩndĩ ĩno matigithĩtie mbara nginya Israeli ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtiga kũhũra Lebanon. Nake president wa Iran akoiga Israeli nĩ ĩtuĩte mĩario ya thayũ gatagatĩ ka Iran na Amerika. Ĩno nĩ mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gwĩciria mũthenya wa rũciũ. Rĩu ũyũ president aroiga mĩario no ĩkorwo yagithĩtio kĩene nĩ ũndũ wa Israeli gũgĩkorwo no ĩrathiĩ na mbere na gũtukũra bũrũri wa Lebanon, kũhũtukũra itoi ici citego cia Hezbollah. No Israeli nĩ ĩramera macio nĩ matũhũhũ na mangĩigua matikwenda thayũ. Israeli ĩramera marĩ o tayari gũcoka mbara-inĩ, matigwĩtĩkĩra andũ mamahũrage, magacoka andũ acio mathiĩ kwĩyũrĩria makeragwo atĩ nĩ mũreka ũru nĩ kũhũra andũ arĩa makoretwo makĩmũtihangia. Hezbollah nĩo mambĩrĩirie gũtharĩkĩra Israeli na matharĩkĩire Israeli makiuga atĩ marenda gũteithia bũrũri wa Iran. Rĩu gũtirĩ ũndũ matonete tondũ Israeli ĩtũmanĩte nginya kũrĩa Lebanon thĩinĩ. Prime Minister wa Israeli etagwo Benjamin Netanyahu aroiga atĩ matigũtiga kũhũra Hezbollah na nĩ megũthiĩ na mbere na kũmahũranga na matiratiga ihenya tondũ nĩ marenda ndũmĩrĩri ĩkinye, na ndũmĩrĩri ĩrĩa marenda ĩkinye nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩhũyaga Mũyahudi oro ũguo. Macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti. Mwĩroreri wa gĩceceni gĩkĩ gĩa kũrana harĩ Kenya Benjo Kanya gakagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio auma mũthuri ti Gatonyo Bogomen kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayuka mũingĩ agĩtũmenyithia ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũhanaga. Ririkana gũkũ nĩ gwa kũrana, tũkorwo tũkũmenyithia marĩa magathĩti-inĩ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, arĩguo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Feel
Good Friday. Leo nyambe gucokeria ngatho cia mwanya muno njoke ngurie na gitio muno kungikorwo ndura subscribe korwo ukioya kanya gaka ukorwo ugisubscribe na join channel ini no gusubscribe ni gwa bata muno tondu hindi yo yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio na uguo niguo kuhana tungirora twambe turore tutanathie kuri iharo ini twambe turore kaundu kanini kegie Gen Z makorirwo aingĩ ao mathomeire cukuru cia boarding na no uririkane mĩaka ĩyo ya gabere ũrĩa gwathia na mbere na hĩndĩ yothe kũngĩaumirire kaundu ni andũ nĩ maiguaga gwakoragwo na strikes everywhere. Cukuru nĩ yakorwo ĩgĩcinwo kana arutwo nĩ makorwo makiumũrũrũka na gũthiĩ nja wa thukuru koguo guoka nĩ kũ make decisions na decisions iramata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Andũ a Gen Z matiendaga itherũ na confirm that mwaka wa 2025 na 2024 na 2025 na koguo riu guoka ni hindi ya githurano ni magakorwo na uge omwe monene muno kuria mwena wa Githunguri kwina uhoro urathi na mbere muthenya wa umuthi ari Friday ya mweri 10 tondu kwina maundu marabatara kumurikwo mwena ucio. Reke riu turore kuri iharo-ini tuone uria weekend ino igukorwo ihana na muthenya wa umuthi West Ham ni irigereirwo gukorwo igithaka na Wolves nayo Arsenal igakorwo igithaka na Bournemouth ucio ni muthenya wa rucio mathaa ma thaa 8 nayo timu egwitwo Brentford ikorwo ikinyita ugeni Everton, Burnley ikorwo igithaka na Brighton, Fulham ikorwo igithaka na Liverpool. Naguo muthenya wa Sunday Crystal Palace igakorwo igithaka na Newcastle, Nottingham Forest ikorwo igithaka na Aston Villa, Sunderland igakorwo igithaka na Tottenham mathaa ma thaa 10:30. Chelsea ni igakorwo igithaka na Manchester City ucio ni ugakorwo mubira munene muthenya wa Sunday mathaa ma thinacara na nuthu. Nayo Manchester United igakorwo igithaka muthenya wa Monday mathaa ma hwaini wa thaa 4 igakorwo igithaka na Leeds. Ona ucio ni mubira ugakorwo wi na ciuria nyingi kana ni ukarehe tumbo joto. Ririkana kuria table-ini ya EPL Arsenal ni yithite na mbere na gutongoria mena point 70 magatiga Manchester City ario ina namba 2 na point 9 uguo. Manchester United igakinya namba 3 ina point 55. Aston Villa inafunga nne bora na point 44 wakiachana na point 1 na Manchester United. Liverpool namba 5 inafuatwa na Chelsea na point 48 ikiwa nambari 6. Uguo niguo muthenya wa umuthi gukoragwo kuhana. Reke riu njoe kanya gaka gukuririkania ukorwo ugisubscribe thiini wa channel nigetha ukorwo ukimenyithio hindi yo twakorwo tukiupload video ta ino. Gwendithĩrie weekend ihoire ni gikeno na riu reke tugacemania muthenya wa Monday. Kwa heri kwa sasa, tupatane hapo Monday.